Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. No ageithio nĩ Pastor Paul Kuria. Mũgeithie mũno. Arauga woi ma matũkomaga gwa atumia aitũ. Dr. Kamau wa Lanet nake nĩ akũgeithia mũno. Dr. Kamau nĩ veterinary number 1 na ikuru yothe handũ ya ruma. Atuĩkanagia kũu guothe. Na njiguaga by the way veterinary medicine nĩ ritũ gũkĩra human medicine. Tondũ agaguo mathomaga mĩaka mĩingaingĩ. Na no nyamũ nĩ nyingaingĩ. Mũndũ nĩ ũmwe. Dr. Kamau njĩra kuona Kamau wa Lanet. Yes. Agĩthĩnja ng'ombe. Ĩrũgamĩte ĩrũngiĩ ka. What do you mean? Ng'ombe ĩrũngiĩ ka agathĩnja na akaruta njaũ. No akora njaũ icio nĩ Samis. Wow. Oh, okay. Iria cinyitanaga the hip or something. Nĩ mũthuri ũrutaga wĩra mwega mũno mũno mũno. Mrs. VIP thayũ. Santi sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He ũyũ ũgũtũrĩtie kĩũria akauga kwao maciarĩtwo marĩ atandatũ. Sister yao firstborn akwĩra nĩ mũkingo. Secondborn maramũthikire thikũ cigana ũna thiru nake noguo ũramũragire. Tũtingĩhota kuuga haha mĩtambo-inĩ kĩrĩa kĩramarĩa no nĩ wega methe. Na mũno mũno kĩu nĩ kĩrumi. Ũtingĩtuĩka andũ maranyitwo nĩ mũkingo nyũmba ĩmwe na tũgĩtue nĩ gũkĩagana. Aca kĩrumi, mũkingo nĩ kĩrumi. Na niĩ nĩ ndĩkĩonaga kaingĩ kũndũ kwĩna thĩna wa tĩri, thĩna wa mĩgũnda. Ningĩ no ndĩkĩonaga kaingĩ kũndũ kwĩna thĩna wa rũciaro kana ũgũrani. Ũguo nĩ wega mamenye mũkingo ũyũ ũraima ha. Methe athuri, methe kĩrĩra, nĩgetha methe kĩhonia kĩa mũciĩ wao. No ndingĩhota kuga specifically harĩ ũroima. Tũtambĩte kuonana one on one. Nĩgetha mahe ũhoro ũcio. But a sad thing. Koguo nĩ kĩrumi. Nĩ kĩrumi. Kengũire mũkingo na cancer. Na ndwari ici ciothe njenga wonaga imwe ciacio ciumanaga na kĩrumi. Ũngĩnjĩra mũndũ ũcio warwara ũcoke thutha makinya merĩ matatũ nĩ ũkuona kĩrĩa gĩatũma. No tũkĩigua andũ magĩtwĩra athũngũ. Mũthũngũ nĩ aroraga cancer rĩ onake no kĩrumi. Tũtingĩaria cia athũngũ tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. Twenjagĩra na ũgĩ wa Mũgĩkũyũ. Ndwari ĩno yoka Gĩkũyũ-inĩ yarehwo nĩ kĩ? Na tondũ nĩ ũkoraga mũndũ njenga nĩ cũcũ tũire gĩcagi wandara rĩa pizza na cancer. Ũcoke ũgwate lifestyle disease. Nĩ kĩrĩa arĩaga na akanyua. Cũcũ arĩire kĩ? Wandara anyua coke. Ona soda icio ndakĩnyuĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma cũcũ witũ arware ũguo? Tũtangĩũrania ũguo njenga tũgũkorwo tũgĩte mathaa. Haya, ketũingĩra haha arũme. Yes. Tondũ arũme kwĩna mbura ndenda gũthiĩ nyitithanĩtie ciũria cigana haha. Akauga njenga nĩ mũraria wega. Arĩriai athuri mĩtugo ya akauga ũmaraya, akauga matekũhitha. Magacoka makanyua. No ngwĩciria rĩu araria ũhoro wa mũthuriwe. Agacoka akauga agacoka anyua atũraga agwĩtaga maraya. Agakuonera mahĩtia handũ hothe ũrĩ. Na agagĩkorwo nĩ akĩrĩ na ciana nja na ndatĩkaga responsibility. Rĩu nĩ mũtumia ũratwĩra haha ũrĩa mũthuriwe areka. Acoka akauga niĩ ndaigua kuma nja ya kĩhiko gĩkĩ ndige gũkĩrumagwo. Ngĩgĩtagwo mũmaraya na ti ũndũ njĩkĩte. Ũyũ ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, good morning. Thank you for the show. Really learning a lot. Please, what will happen na athuri aya aitũ? Because mpango ya kando imekuwa so rampant and it is now becoming a thing to everyone. Akauga, I run an Airbnb.
akauga several. And it's only these men who come in here. Some who are very well known. Akauga togwe katia. Na kia mwisho yo akauga atiriri. Please, ona tukiaragia, nitwaririe arume, still again, uhoro uyu wa either mundu ahikanie, one should either get married to as many wives as he wants, or stop uhoro uyu wa guthie makigiaga na mipango ya kando o kuria mathie. Haha riu atia tondu ariri mwendia ruhiu niwe uyu agane umuthi ne ngihire dari kuotere muno tole hada mwendia ruhiu riu ya na mwendia ruhiu uyu ri kiria kiratumanie njigue tha nyingi muno ni ati arithie owe muiretu na naku muiretu gukuithetie kwao athie a thesa gikuo twina arume ingi muno guku athesi gikuo akinukia muci ucoke uririkane atiriri andu aria na kuria ruguru nao ri beliefs yao tondu mitugo na miturire ya unduire wao ni atiriri kwa kuo mutumia niwe winukaga mbere muthuri nake agagicera cera agoka agacaria mundu niguo mutigire ki gikuo giki na mugikuyu ri ugathie ugacaria nyingi ugokokoyo wakua ni ikuo icio gatwara atheci kuo mayurite guku arume itu kwathukia endia ruhiu mayurite guku tugwika atia tondu ona tukiaragia karanja uguo wauga uhoro wa mukingo ya na uga ni kirumi turathi tugita haga guku guothe arume twina ni uhoro wa hukuro na ndikwenda guthie muno uhoro ni ucio wigie hukuro no nguga atiriri gikuo ni giathecagwo na theci ya gikuo makoragwo maciaritwo ni undu wa wira ucio tari guku nina kwa nduriri atheci amwe gikuo ni aguruki kaigwo wane muguruki ukome nake hau nigetha guthecere gikuo nigetha uge muthuri ungi kana undu tocio wenda kuga atiriri naugua messages cio wathomete ni cia rume wambere menye njega na ndirakwirira hano nyite ciugo ciakwa kuria muthuri agia mutumia umwe akoragwo e muthini muthuri wa gaka kamwe ona ndagegaire njoi ere andu atia arugamiru atu njega wina atumia ana ndina atatu ucio ngena atano mundu wa mutumia umwe oke atwire atia ithuĩ riu atwire atia tuigue to ni muthini ndari mburi cia kuguraka no ni undu woria guthiite guthukite no oria dini igithiite ingirite andu hikia mutumia umwe ona andu njugua makiuga ni ndi muthuri wa mutumia umwe karigo no kumuritie na atwike atia there is my lovely wife rogamo geithia andu ithutha waku muthuri utungicoka nicira cigana so mutumia ucio uraiga uhoro wa umaraya wikuo gikuyu-ini na wikuo tondu mundurume ndombitwo ature na mundu muka umwe ngurire turi andu a mbegu na mutumia akinya miaka 45 mbegu ciake ni ciathira akiura 70 iyo ona ungitura utirimite hau utiri kindu gikoneka ugiture wanangaga mbegu nginya mugakua agitua maciara ari gitu getha kangega guciarire no riu nundu wa uria kuhana ri mutumia wa mbere kwenda kuigua ne kuhikiririo ri mutumia umwe nake ndekwenda kuigua ne kugio ngi ri ugwika atia ugathi guciara naku tondu ni wamenywo ni uria muiritu ukahoria thimu akahora na thimu ingi utoi waigua newe ukahoria nginyeyo ugatura horagiria airitu thimu na tondu wi muthuri ni wiiguite wi kiumbani riu weciara bururi wothe umuthi utoragia ro wa single mother no aria maciaraga na single mother icio
no arĩa mena atumia. Kĩhonia kĩha, kĩhonia kĩrĩrĩ, mũhunjia ũkatũikare thĩ. Hunjĩria andũ aku atĩrĩrĩ, gĩa makĩria ya ũmwe, twetĩkĩria. Kanitha ũmũthĩ ingĩrũgama yuge nĩtwetĩkĩria mũndũ agĩe makĩria ya mũtumia ũmwe, na ithuĩ athuri a kĩama ithuĩ nĩtũkorwo twĩtĩkĩrĩtie, nĩtwetĩkĩria mũndũ agĩe makĩria ya mũtumia ũmwe, gĩa atumia erĩ, gĩa atumia atatũ, kĩana arĩa ũkũhota. Rĩu thĩna wĩ haha, tene atumia maheagwo mĩgũnda, ũmũthĩ mĩgũnda gũtirĩ. Ũguo no wĩigĩre mũndũ gacaruni, kana mũigĩre gatuka, kana onake akorwo e wĩra, no ũmũhikie, na atuĩke mũtumia waku, na agũciarĩre ciana, na ũhe ciana ciaku ũithe. Solution nĩ modern polygamy. Na modern polygamy ndĩgatuĩke ũmaraya. Ikorwo atĩrĩrĩ, kwĩna kũiguithanĩria, na atumia meyende. Ndimenyaga nĩkĩ kĩngĩtũma ũhikie mũtumia wa kerĩ, mũkagu arakare oime athiĩ, agatuĩka mũka wa kerĩ kũrĩ ũngĩ. Na gwake nĩwe number 1. No tondũ wahikia number 2, akoima agathiĩ, gũkũ nja aroka rĩ, agũkora Njenga wa Mbũi na Karanja wa Mwangi, na mena atumia. Tũkamũtua mũtumia witũ wa gatatũ, ona kana wa kau. No he kũrĩa raumĩte e wa mbere. Atĩ nĩ araka ahikĩrĩrio, oka nja egũkora ũ. Rĩu ate gwake, oka gũkũ nja, etue ndekwenda arũme, arũme ndikwenda kuga ũrĩa matwĩtaga, no mũndũ watwĩra kiugo kĩu tũmĩtaga kaguci. Ndo twĩra. No rĩrĩ, ũgĩtaga arũme ũguo kana ũgĩtaga kũmeta rĩ, nĩ ũramabatara. Uguo eventually nĩ ũkuona wendo, na wendo ũcio okorwo wĩna ciana igĩrĩ, wĩma kĩhiko-inĩ gĩaku, mostly ũkũruta he mũndũ wĩna mũtumia, wĩna mba cigana. Rĩu nĩ umithio ũrĩkũ ĩko wakindĩririe gwaku ũngĩrwo namba ĩmwe. No ntondũ nĩtwateire mathingira, ũhoro wa kũgĩa atumia erĩ atatũ tutiũĩ. Waganu umĩte kũ wĩna arũme? Tondũ ke tũtige kũhithĩrĩra, kwĩna waganu Karanja mũnene mũru mũno wĩna arũme. Naivasha haha nĩguo ĩraguthũkwo na koretwo na Vegas. They were Vasha. Tũtwathiĩ Vasha. Ucoke ũikũrũke na gũkũ Airbnb ici ciũrĩte gũkũ. Kwanja ũcio no igua araya no. No arauga nĩ mũtumia, na arauga ena ciake cigana ũna. Ya? Waganu ũyũ umĩte gũ Karanja tondũ tũtie kũgatĩrĩra nĩ waganu. Na tũtie na twĩre tũmenyithie andũ kĩrĩa ũrathiĩ gũtaha. Tondũ Karanja ĩrĩa ndĩna atumia narĩ, ndĩ kwa Wanjikũ Nyakiambi, ndĩ kwa Nyakiambũri, ndĩ gũkũ kũngĩ, ndĩ gũkũ kũngĩ. Nĩ kũramenyekana kũrĩa ndĩ. Kũrĩ nginya Mũtĩ Itũũra. Ona Mũtĩ Itũũra arĩ oha. Nĩ kũramenyekana kũrĩa ndĩ. Ya? No rĩu rĩ, ndũrenda kũrehe ũige hau, tondũ ndarenda responsibility. Ona mũndũrũme ndarenda responsibility. Na mũndũ mũkũrũ nake ndarenda kũhikĩrĩrio. Nake ndarenda kũhikĩrĩrio. No rĩu ithuĩ arũme rĩ, tondũ ndirenda responsibilities ici rĩ, ũmũthĩ ndĩna Wangũi, rũciũ nĩ Kinjo, oke nĩ Ng'ania, oke ũcio ũngĩ ndĩna Ngau. Maũndũ maya mothe ndoka ndahĩte, ndĩrĩ macokia gwakwa mũciĩ. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, we are a weaker version of men. Arũme arĩa weak nĩ atĩa mekaga? They are not responsible. Mũndũrũme ũrĩa weak nĩ atekaga, ndahotaga gũface mũka. Tondũ mũkaguo nĩ mũkonanire broti, mũkaguo ena maũndũ enamo, ndũkwenda. Na tondũ ndũkwenda Njenga rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ. What will you become? Ũgũtuĩka kĩu waria. Ũgũtũra ũthiũrũrũkaga. Tondũ ndũngĩface mũkaguo ũmwĩre. Mũkaguo nake ona face ũmwĩre rĩ, nĩ nyamũ ya gĩthaka. Arũme amwe rĩ matuĩke kũheo irio nĩ aka. Ũguo ndũngĩrehe mũtumia wa kerĩ. Ũgwĩka atĩa Njenga? Na nĩtwaumire thingira. Kĩrĩa tũtirĩ na atari. Itigũthũkia ciana. Na mwanangĩko. Na bũrũri ũyũ ũiyũire waganu.
ona atumia arĩa mahikĩte nĩ aganu amwe matura mathiũrũrũkaga gũkũ. Njenga we tathiĩ kĩrabu ũmũthĩ nĩ Friday, tathiĩ kĩrabu ũmũthĩ na ndokainũke tene ũthĩnywe gacohi gaku ũcũnge hanini wĩna andũ aku ũkĩre thaa 8 ũnjĩre nĩ ũkũma rĩngĩ kĩrabu kĩu ũtare Friday tũgĩũka show ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ Friday rĩ ũkanjĩra haya nĩ ũkuona nĩ atumia gũtirĩ arũme nĩ nyamũ no ndũrenda mũndũ gũgwatha ũndũ kũinũkaga thaa 4 cia ũtukũ. Monday nĩ Njenga, Tuesday nĩ Karanja, Wednesday nĩ Ng'ania. Arũme aku wandĩkaga good morning ũga copy paste arũme ta 7 nĩ good morning na tondũ ũkwenda gũ forward ndũkamenya ũrĩa ũga copy paste. Good morning babe. Good morning babe. Copy 1 2 3 4 5 6 7. Koguo aganu ũkĩrĩ both ways. Nĩ mũru. It's both ways. Tiga gũtua nĩ arũme tu onaka. Niĩ nĩ ũmũthĩ ũyũ nyonaga mũndũ mũka kĩrabu Njenga thaa 7 thaa 6 nena ciana wamũrora ũguo nĩ nena ciana nini amuti cũcũ maragĩthimithia nyama na gatũra gĩciri ũroiga atĩa akari agatura mathĩnjire mathĩnjire then ũndũ ũrĩa tũkĩagĩrwo nĩ kwarĩrĩria na tũgĩe na ona ndereti ng'ima nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũthinga wanahe ũhoro wa gũthinga no ũkahe nginya example na cuva haha gũthinga nĩkĩ tũgũgĩka atĩa tũcokie ũthingu mathingira rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tondũ rĩrĩa tũgũthinga nĩho tũrona thayũ rĩu hau nĩho thĩ naguo mĩtugo ĩno nakuo gũthinga gũkũ rĩ tũthingithagio nĩ mĩgiro nĩ mũgiro 1 2 3 4 5 wamĩrora wamĩrũmĩrĩra ũgakorwo wĩ mũndũ mũthingu gũthinga nĩ kwa ndũthingũkĩte ndũtũrĩkĩte ndũrĩka mũndũ ũcio mũtũrĩku mũno nĩ tondũ nĩ mũthingũku gũthinga ti ũhoro wa dini yatũmire twĩcirie gũthinga nĩ kwaga kũ have sex kũtikuo gũthinga gũthinga kwa mũgĩkũ nĩ kũrora mĩgiro mũndũ ũcio nĩ mũthingu atĩ nĩ mũgiro gwĩkona no nĩ mũgiro gwĩkona nĩ mũgiro gwĩkona nĩ mũgiro gwĩkona na rĩrĩa tũgũgĩkĩra rĩu tondu tukina horo wa ituĩka no rĩu rĩ tuthingũkĩte mĩaka igana rĩa 40 ĩyo tuthingũkĩte 130 years kuma rĩrĩa mĩgiro yatiganirwo nayo o mo mũthũngũ oka nĩguo twatigire mĩgiro ndiũĩ Riki andĩkĩte ibuku rĩtagwo Mau Mau and the Agĩkũyũ 1952 akoiga ngoro yakwa ĩna ruo tondũ andũ aya ndiũĩ kana makamenya bata kana mũtũrĩre wa ũndũire wa maithe mao nĩ kũũru nĩ gwathingũkire matirĩ mĩtugo nĩ gwathũkire ndathikĩrĩria ũhoro ũcio ũrahe na ningĩ ĩra atĩrĩrĩ umuthi ni riu wero ni twiraigirira indo ciothe ha metha-inĩ umuthi ni discussion ya tugitigane nginya na athuri aya mbũri ici cia kĩama tutigane nacio tutigane na maũndũ maya mangĩ atumia anyakĩnyua na kĩndũ na maroya na magathiĩ twĩrani atĩrĩrĩ atĩ rĩu ithuĩ gũthinga gwitũ tũtingĩthinga rĩngĩ gwatũrĩkire tũgĩtũrĩka atĩ ona ũngĩratwo atĩ ona kaba Kenya nĩkĩrĩ mũtumĩre agĩtitumagwo tuku tũkĩrani atĩrĩrĩ nĩ tũgĩcoke harĩa ciana ici ikĩrua nĩ tũcoke harĩa ciana ici igĩcokio mahu-inĩ tondũ rĩu nĩ igongona twateire ona ithuĩ enyewe tũtiage 29 rĩateirwo tene you get tũgĩcoke harĩa
ngemi-inĩ harĩa mwana ariugĩrwo ngemi nĩ gaciarwo twanjie magongona hau atĩ kwĩ ngoima ya ngoi ya mwana nĩ kũrĩ kinya handũ nĩ arĩcokio ihu-inĩ nĩ kũrĩ kinya handũ nĩ arĩkĩrwo mĩũndũ ĩno yongĩ yothe tondũ gũthinga gũkũ andũ mathingaga nĩ rĩrĩa mwana nginya arĩtwo nyondũgĩra atĩ kaguthũkagĩrwo ge kanini na mũigua ka nĩguo ruo rũrũ rũigue aigue na heo kĩrĩra hau Gĩkũyũ Academy tigana ithuĩ o tigana athuri acio reta ita ciana rĩu rĩ ciana ici ngwĩta rĩ iciire mathahu iria cirarĩo Gĩthũngũ mall-inĩ Daddy, don't do that, please come. Ukamwĩta Wanjirũ ũrĩa ciana Gĩthweri-inĩ kĩ na wagĩthio nĩ mwarimũ wakwa wa Gĩkũyũ etagwo Wanjirũ ũthomithagia ciana ngaithĩke mũno harĩa rĩ Utawala ciana ici cikuma kũ na ngima yumaga mũtu-inĩ nĩ moka twaruithia twahekĩrĩra macoka mũciĩ aciari marehagĩra ciana ngathomithia Gĩkũyũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ũcaine haha bomu-inĩ ĩno atĩ for the next 6 months kana iria tũgũkorwo tũgĩthomithia mwana nĩ ũkũmwarĩria Gĩkũyũ ũguo nĩguo kũmenya gũkũrĩa mwarimũ amũthomithie Gĩkũyũ we nawe wathiĩ na mbere kũmwarĩria Gĩthũngũ ndarĩ hĩndĩ akamenya ona accent gũka ndĩgoka ta njĩra atĩrĩrĩ njega tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrorete gũthiĩ kuona Gĩkũyũ gĩkĩ tũgĩkua ithuĩ Ngai angĩtũiga wega twae gũgathikwo ciana ciothe ikĩaragia Gĩthweri citũ amu tũngĩthiĩ nawe kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ ya athuri tũgĩikara harĩa na whiskey kana mũratina twarie Gĩkũyũ tũtheke tũkene ciana citũ cigũikara harĩa dining hall kana dining room marie Thũngũ ciao Gĩthweri gũtirĩ Gĩkũyũ ta njĩra nĩkĩ gĩatũmire gũthiĩ ũguo we tondũ ũkĩrĩ Mũgĩkũyũ tiga Wambũi agũthomithie Gĩkũyũ rĩ nĩ ũngĩrĩ cũĩ ĩno bana cũĩ ĩno no ũke thaa ici rĩ thaa ici ona gũkũ wĩra-inĩ gũkũ anyu na kũrĩa kũngĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũnyitĩrĩra cũĩ ĩno tondũ ndoĩ kwaria Gĩkũyũ aciari nĩ makinyĩte gũciara ciana matoĩ kwaria Gĩkũyũ rĩu ũkĩnjĩra tũthingithia ciana rĩ tũrathingithia matangĩthingira mũciĩ mathingithio nĩ aciari ao tũnyitanĩre na mũciari ũcio twĩrane rekei ciana ici thinge tondũ ndĩraga atumia atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ njama ya atumia Gĩkũyũ Academy magĩithĩka arĩa marĩ atumia mangiuga atĩrĩrĩ kairĩtu gaka rĩ gatanambia kwenenũra rĩ mathiĩ semina handũ mahe kana gaka mĩkana na athuri moke mena maitho mairanga nĩ maitho mairanga nĩ ciũkagĩra na mekĩrĩte nguo cia maribĩ mwana ũcio na ngũgũtũ nona kĩrĩa kĩngĩ acoke athiũrũrũkwo maita mau erwo rĩu haha ũgĩkanyua pitu ndĩkamerũka ĩgagwĩtĩra mũmero ũgĩkaruta ihu na nĩ kana kau karerwo ga class 7 8 kana kau gatikariganĩrwo njega we rĩ ithuĩ tũtiakũra tũhĩndwo agĩrwo nĩ gũtaganĩria mũndũ atĩ wamũtaganĩria atĩ no nginya mũcokanĩrie ĩgũkinya ihiga rĩa riko weragwo nĩ gũkuhĩra kũgũrũ kũmwe ringagwo no kerwo kũu nĩ gũkuhĩra nĩkĩ na menya gũtingĩgĩkuhĩra no nyũkwa arenda atĩrĩrĩ ndũkanakinya ihiga rĩrĩ nyũngũ ĩtagatũke ĩgũcine so that is the main thing ciana citũ rĩ citirĩ kĩndũ ciretigĩra rĩu amu gũtirĩ kĩndũ cirerwo so tũtangĩtĩkĩra ithuothe tũrĩ athingũku tũcoke harĩa South Africa ĩracoka no nĩ makeana virginity certificate Zulu nĩ wambĩtie gũcokia ũndũire tũtangĩkinya hau tũũcokie ũguo tũragĩa kĩrugũ mwana akarua na no mũramũrehe kĩrugũ ũgathĩnjwo agathiĩ na mbere kũheo kĩrĩra na ũkairĩtu gaitũ tũgatigĩte ũguo gũtangĩgĩa mũtaratara ũcio njenga tũrĩ o kũraya no ndũkanakue ngoro amu kĩrĩra gĩkĩ gĩithĩtwo ihengere-inĩ cia ngoro nĩkĩo ithuĩ
twikuo tukahiguũrĩrwo nĩ maithe maitũ ũgĩ ũyũ wa maithe ona tũrĩ anini. Rugamĩra hau renda tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Reverend Sospita no wakiri onake mũgeithie mũno. Tũrahope nĩ gũtuĩka bishop. Tũikĩrie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene.